Thutha wa mũkayo wa onjoria taũni-inĩ ya Embu na matũra marĩa marigicĩirie kumana na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia gũkua ũgitĩri, kĩrĩro kĩa onjoria nĩ gĩkinyĩire matũ ma mũnini wa President Kithure Kindiki, ũrĩa rĩu warĩire mũcemanio wa kwarĩrĩria ũgitĩri wa mwena ũcio thutha wa matuka gũkorwo magĩbunjwo nĩ ekinaĩ arĩa methaĩte indo cia mamirioni ma mbeca. Usalama wa hii town umeathiri biashara yetu sana, na sio yetu pekee, umeathiri biashara za watu wengi. Na hii town biashara zote zimeshikamana kiasi kwamba ukiathiri moja umeathiri karibu zote. Usalama wetu hata kubeba usiku umekuwa umeathirika. Kwa hivyo ninashukuru sana the Deputy President kwa kuja kusikia kilio chetu. Ninamshukuru sana kwa sababu ninajua atatuacha na suluhisho. Ona kiriro giki gikinyagira matũ ma mũnini wa President kũrĩona wagagu wa Ngai hagũtumũka hĩndĩ ya mũcemanio wake kũrũmĩrĩra njikaikano cia kĩũteti. Ngwatanĩro ya atwarithia a nduthi mwena ũcio makiuga nĩ mamũkĩrĩte riboti cia andũ marenda gũthararia mũcemanio ũyũ na kuna atĩ yuraga ĩkĩaga matigwĩtĩkĩra ndeto ĩno ĩhanĩke kuona nĩo magirĩkaga makĩria ũgitĩri wa hotoma. Koguo wangĩkora we ũraigua ta kwongĩũka kũthũkia mũcemanio kana kwĩ mũndũ ũkũvere matano kana magana maĩrĩ tũtũtearĩve nĩ mũndũ twarũgama ta andũ a boda boda nĩgetha twĩtĩkania atĩ andũ acio marathũkangĩrua nduka to nĩo tũkuaga nĩ mavota kũruta wĩra wao tonage andũ a gũkua. Kama utakuja kuadhiri ku shout down the president, the deputy president, we shall take you as one of the people that are causing insecurity in this town. Kwa sababu kama wakati tunaletewa suluhisho you are not part of it, then you are part of the problem and we will deal with you like you are the problem. Ndakaigua kĩmaka nĩoke gũkũ gũkũ nĩ gwitũ na akorwo aroka gũkũ gũtũrehera maũndũ megiĩ usalama ithuĩ tũmũwelcomĩte mũno nĩgetha oke atuonie atĩrĩ atwĩre atĩrĩrĩ thĩna witũ wa kũiywo kibikibi tondũ nĩtũiyĩtwo kibikibi mũno ina period kana kahinda ka mĩeri ĩrĩ nĩtũiyĩtwo kibikibi makĩria ma 20. Atwarithia a nduthi maroria mũingĩ wĩikare na thayũ na kwaga gwĩtĩkĩra gũtokoyanio ndoro-inĩ ya ũteti ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo kĩa irathĩro rĩa kĩrĩma. Twĩava kũmũnyita njara na tue tũtiragwagwa mwana ũyũ nĩwe tũtũriganĩtie nake ava akĩvĩtũka athiĩte gwake avĩtũkagĩra wa ava Embu koguo twauga mũthenya wa mũthenya tũmũnyita njara nĩgetha atũretere matunda natwe tũmũcokagĩrie ngatho nĩgetha natwe tũkegucaga twĩ mũciĩ. Kindiki acerete gũkũ rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩcinga kĩa ũteti mwena ũyũ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra ndũgamano-inĩ hiũ ĩrĩa yetereirwo ya gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya rũgongo rĩrĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua na mbũtũ yake matarona na ikuhĩ na thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.